Steven Kinothia kana wa mathani wetu inake studio ni muthenya wa umuthi tafarira ini ya rushini rwega kwa jeta TV utheri wa rurire rathi na mbere na gutwira maundu me agithunguri na tugithie breaki Mr Kinothia ni tukukoretwa tukeri uhoro wa Nairobi uhoro wa Nairobi ni githunguri e hakuhi muno na Nairobi na maundu maingi maria mahanikaga Nairobi mega kana moru ni maafectaga githunguri na Nairobi ni thiete na mbere tukutigaitie thiko igana rimwe ria mirongo nana na ithatha tukana na ithano na inya hau guo tuike githurano kinene kiama kia mung'ethaniro ni magoi gutire mundu ona we yumiririo no mwe gukora gifinga kidero kwoguo ni moi kadi ciao ni jigirire methaini ucio niwe turacagura Jubiri mwena uyu ngi mena andu ikumi na uria urakorirwo akiumirio tha ici ni mundu gwitwo Peter Kenneth. Peter Kenneth njirika muchemanio gakora nowe mena maina wa kamanda ona agithiururuka thiururuka Nairobi na maina wa kamanda meatheri ugikora ndarakinyitwo mbaru ni andu aya ngi kiria kiragithie na mbere nowe ta mundu wi maundu mote ti Nairobi thina wayo kana mwena wa Jubiri megukorwo makini na mathina ma wati kiuria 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 todo president uhuru ni athondeke ni athia githondeka ya port ni ati wathie dagika ithatu ni umete kana ni uingirite Nairobi ni kuorona kwina kwina maendeleo mangi maingi tutegutinda tukigweta ati ni kuo ni headquarter ya United Nations leure ha no agweta Peter Kenneth no agweta agita Mike Sonko who is a friend also kwina andu angi mararuga maiteini icio no itukwendo twambe tuthengie siasa kando na nio na nonjurie ndi wa Jubiri angikorwo Nairobi tukuruta na nguo guku micemanio-ini kaba tuikare thi tumenye mundu umwe tutiga gwika nominations tutiga gwika primaries Nairobi tuikare thi tuge atiri to Nairobi renda manager manager ukuhota kumanage security ukuhota kumanage development ya your infrastructure ikuhota kumanage uhoro wa transport communication ndiroiga uguo tondu nindatumite project Nairobi solid waste management na riu ri aria mekuo ri tondu wa Jubiri nyamu iyo ndingioirwo na iri ho proposal iho no arora ri tondu takataka Nairobi ni yagiire giko na tũroiga no ĩrathera no arora arĩa maraheo contract cia gũtheria rĩ no mbeca rĩu ũrĩa ngwendaga kuga tũcoke hau gaciaca rĩ nĩ ũndũ wĩna ruo na ngona hatiroka wega tondũ twathaka gĩgũtũhũtũka o ũrĩa gĩatũhũtũkire 2013 no yo aya marathaka kadi ciao nĩ maigĩrĩire metha-inĩ ithuĩ tũrathaka mchezo wa chini na hiyo mchezo wa chini I'm telling you my fellow Jubilee twathaka tukicheza hiyo mchezo hatiuka wega rĩu ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ tũikare thĩ tũmenye nũ ngĩhota gũtwara Nairobi na mbere either aroimĩte na kũrĩa kũngĩagoka tondũ nĩguo Kenneth arerwo atĩ we ũroime warĩ kwanga atĩa nĩ mũkenya ta ithuĩ na mũndũ egwĩthamba rĩ mũndũ na ithuĩ ndakĩheragĩrwo na rĩu rĩ no tuge ona akona Kenneth ũcio rĩ ũngĩrora ũguo no wone mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka manager ndienda kũhũre Kenneth ireve tondũ onacoko no ndĩmũhũrĩre ireve kana ũrĩa ũngĩ no ndĩrenda kuga atĩrĩ tũkwenda mũndũ loyal to the government atĩ waingĩra hau tiwanjĩrĩrie kwĩhũra gĩthũri Nairobi is county number ngakĩ mũndũ ũrathikĩrĩria thirikari na mũndũ ũrahota kũmenya atĩ president wa bũrũri atarĩ na capital ĩyo yana ĩno Nairobi bũrũri nĩ ũhana nĩ wahanaga ta how soon should it happen kana kahinda kaigana nĩgetha maikare thĩ andũ ona wahũria kura rĩ mena raiti yao na ũndũ ũrĩa andũ mataramenya nĩ atĩrĩrĩ andũ a Jubiri nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩhe andũ arũmĩrĩri ao kahinda ga gũcagũra na gwĩciria ndũngĩtũkĩrĩra o rũciũ wambie gũtwĩra ũyũ nĩwe tũrenda and we had all that time gũkorwo mũkĩra andũ ũyũ nĩwe tũrenda how should they sister kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na niĩ ũhoro ũcio nĩ njarĩtie na andũ ũguo aigua ngiuga na niĩ korwo no njũrio na ta rũciũ njikare metha-inĩ ĩyo that discussion table ningĩmera tondũ andũ matirera president ma
na ni uru muno na kiundu kiu ni githumburaga muno. Tell the president the bitter truth. Murata ni uri urera undu uria mururu piu ecirie ni kuga atiriri wa mathanjira atia no acoka atara 1 plus 1 wakamenya ni igiri no angitara 1 plus 1 wone ni ithano kana ni minus hatiroka tondu riu mathabu maria tweka twenda kuga ati hena groove ino na groove ino na ithuothe twenda baturia family imwe na twathanka na irovi hatiuka wega riu niguo ndoiga very soon twagirirwo ni tuikare thi andu a Jubilee mheshimiwa kamanda ni muthuri very royal na aria makiri kuwa Sakaja na Sonko na Wanjiru ona Peter Kennedy ucio andu maikare thi ta andu a nyumba imwe tucire tumenyane ku turorete tondu twathiĩ na mbere na gwĩka na kũhũra na ici cold war PhD pull him all hard down ego ire siasa kukatana mugu siasa mbaya mo president point igire siasa mbaya maisha mbaya na noguo rĩu tũgũtũra ningĩ tũheo another 5 years ya opposition ni Nairobi I did a pity my people of Nairobi ni gitu joke tuge akone takatakeo ni besha na no ithondeke mawira no waroro kona it's not the priority yuthi adwa ya nini ona no marahinyiririo guku Nairobi kana kuria kungi nacoke ngatho muno wa mathana reke thi imwe ko imwe ngi gicuri ni agikorwo wina kiuria ni ihinda ria gutuma ni getha ngoro ngimwariria na ni getha ngikorwo ngimuria ni getha akorwo gicokia na reke twambiririe ciuria citu uria mugeni witu uria mugeni witu oke matura ini twaranirie tondu uthini ni muingi muno kuma riria kahua gathirire mwena uyu wa Komuthai na atwire ni maundu mariku mangitungika tiga thini wa kahua kani kahua tugucokereria kiuria kia mbere kiuria ngi kere woi please tera muthuri ucio akinuka agere farafara ya ruiro kivishoi kigumo eonere na ithwe turi ogethurai woi mwathani aragitwo wairimu wa gatiguru village gatiguru amwe mutetecio ni araria wega muno no mwire atige gwita yuthi imwana cia gicagi die dina koro da dikireria ukugite ni jamba cia bururi nigo ndo mundu gutio tatrera kanua no di no tiko mahuthia era uria muthuri ucio thoko cigwe kwati ya tondu thoko ti njega mwena wa githunguri tondu andu marakirima na matirona haria kuria marathi kwendia thoko ni njuru makiria na hihi morie maundu maria mangikirwo irio gukorwo andu makiona thoko cia nanja matigage gukorwo makihinyiririo ni broka twambiririe no yi wa kahua ciuria cio ciothe ni ndacinyita na cithiĩte cikanyitana tondu haria mburi ĩkuĩte tatha ni barabara tondu ona thoko ĩyo ĩ hau kando ya barabara rĩ ona ũngĩkĩra ya ihiga rĩ mũtumia atindi akĩhũrwo ni rũkũngũ rĩ mboga cingĩhũrwo nĩ rũkũngũ hwainĩ itingĩendeka andũ makiumĩra wĩra ũcio nĩ ndacokia barabara icio ciothe ndoiga ũhoro wa network ya barabara cia gĩthũngũri ona ĩrĩa thondeke hihi nonga ĩrĩa ĩgekĩrwo kamaramu hena tekinoronjĩ ici cikuo cingĩhota gũthondeka barabara na mbei ya raithi na niĩ ndathurwo gĩtĩ kĩa MP ngwĩciria wathondeka barabara ĩmwe ndũkamĩthondeka mwaka ũyũ ũngĩ wathondeka barabara ĩrĩa ĩngĩ ndũkamĩthondeka mwaka ũyũ ũngĩ he county government na central government nĩo maroraga maũndũ ma barabara MP ndarĩ na ũhoti ũcio but ena ũhoti wa kũrũĩrĩra wa kũrombĩ agathiĩ akoiga niĩ ndĩrenda barabara ciakwa ithondekwo ta rĩu twĩkĩrĩirwo his excellency atwĩkĩrĩire thitima kinya kĩoro na hau noho ngacoka ningĩ ngoiga atĩrĩrĩ barabara nĩ njega no gũtirĩ thitima nĩ ũrutire mĩmera yaku mũgũnda no barabara ningĩ ya gũtwara rĩu ona maketi ĩrĩa tũngĩenda tũtware indo gũkũ airport nĩ getha ithiĩ rũraya rĩ maũndũ mothe nĩ barabara na maĩ rĩu warorwo ũkona kĩũndũ kĩu gĩothe kĩrathiĩ kĩhumo nĩ communication rĩu macio mũheshimiwa nĩ aiguĩte na ngwĩciria nĩngwĩra andũ a gĩthũngũri niĩ barabara ya gĩthũngũri rũirũ kwa maiko gĩthũngũri na upland nĩ hoete his excellency the president tũtũnganĩte maito merĩ matatũ oja ya bũrũri ona gũkũ na akapromise nĩ kwanjĩrĩrio ona ihenya how soon nĩ egũka atwĩre tondũ na warora nĩ arageirwo nĩ gũka
ndari arakinya no ni eguka na ni ngumwihoya nguhoya his excellency geria uke githunguri na ndukagerio kuria farafara ciagirite uka nigetha uhurwo ni karukungu kau nigetha hote kunege nigetha hote kunegenia andu aya nigetha ahote kunegenia akimoria atiriri riu ri muraiga ndiikite ona na andu aya othe ni muri aratakwa ni atia mwikite I matie kuhura munene tondu gungikorwo o MP kana MCA roiga uhuru ni wetekaga johi ciaga gwitwo na nä igire citwo nä arä gä korwe subukia akorwe nyanda akorwe kware akorwe kiambu kajiado agä ita njohi kana agä thondeka barabara so maå ndå macio mothe marathiä o barabara nä å rä a ndä renda kuga nä atä rä rä he å horo å cio wa thoko å cio nä county government ona kahinda gakarwo ä na ndoimarä no hå rä re mweciumo akabogo tå ikare thä twarie tondå wä na kahinda kinya gä thurano gä kä atä gä thire he handå ngwenda kå gweta ria ätarä na security ya må raia ä å thuranaga nä kä å thuranaga nä getha kä rä a wathå kå ma gå kå kwa nyotarä å gakä rä a na thayå katiguo kwa njata katiguo njata tv rä u rä gå ngä tuä ka atä hetå mwana ndä raigua na nä ngå hoya general kaiseri å teithio he andå hetå mwana ndä raigua tå rathiä na nduthi gä thå kwa maiko na tå rahå rana tå ratunya andå mbeca må thenya itapite må thenya na nduthi kwa maiko gakoe na ngano mararathire må tumia haa kå ngä tuä ka atä tå nyarirwo nä ta å rä a tå kå neutralize andå a njohi ona acio mareka ekinaya acio nä matå thengere wamatha nä ngatho må no nä å ndå wa gå ka na ndona mathaa nä matå tindä ka na nä ndä renda uge kiugo gä aku kä a må ico harä må kenya na må ikari wa gä thå ngå ri nä getha tå tirihe nä å rä a ngwenda kuga rä ngwenda kuga kwä ra andå ngwaria na kenyans ndä mere ona arä a mataragia ruge no ndä raria ndä mere kenya nä itå ithuothe na gå tiä kå ndå tå gå thiä kä ndå kä rä a kä na bata nä må ndå athioe kura tondå kura nä ongo ndå getä kä re atä kura yaku ä tuä ke nä yendio tondå wa mä endie rä rå cio å gacoka kuga atä mbeca cia cdf nä irarä o å coke å koigaga atä mbeca cia basarä thirä å coke å koigaga atä barabara nä thå ku nä å kwendwo woe kura nä getha å hote gå cagå ra kiongo ci å rä a å renda na kiongo ci å cio ciå ngä nä wa matha mwena wa gä thå ngå ri njoke njuge na nä ngwaria na gä thweri kiambu county ni cosmopolitan ina andu kuna watu ambaye wametoka mahali ingine ya Kenya na hao wote ni wa Kenya na hakuna mahali Mkenya hawezi kuchaguana. Usiseme ati uende Mombasa ukachukue kula yako, useme uende Nyanza ukachukue kula yako, useme uende Kajiado ukachukue kula yako. Chukua Githunguri kwa Maiko mahali ingine ndio tuweze kurudisha President Uhuru amalize ile kazi anafanya. Na nikimaliza sasa nitaongea na Kikuyu ngirikia kwiragwo niki gitari gwitagwo atia ruru rutari njau ni kuhuka ruhukaga tutigetikire these bad elements andu aya tu marendia njohi cia ibango mundu uria utararuta wira na ni aheirwo mucara agwitagia igana ati ni getha oe kibandi kana wike maundu maria mangi ni wagirirwo ni kumu report njoke ndikie njuge ni ngwenda gwikira kindu twitaga community policing ati muthigari uria wina uniform akorwo friendly na wanjikå nä getha tå hote kå hå rana na crimes na tå ngä ka å guo rä bå rå ri witå nä wagä ra na nä ngå ria his excellency the president å kagä thå ngå å kaä ria ä no ä tigarä te å kä å tuone å kä å thiå rå rå kä andå magwetereire nä å wacagå rirwo na 83% na rita rä rä nä 100% na nä getha country wide tå korwo tå kä rä kia na 70+1 aya maranegena matige gå coka kå negena ngatho må no wa mathaa we ingä gå tigä rä ra wä må teti å kwaria nginya rå cio na nä ndacokia ngatho nä å ndå wa gå ka thengiå må no nä å ndå wa kwaranä ria na nä hega na tå rathimwo na ngai athiä na mbere na gå tuä ka wega niä ndä må ndå wa ngai ndabatiririo kwa må vea mä gå ta na å rä a ndä roiga nyamå ä no nä katiba yakwa na nä ä rä a ngå caina na andå agä thå ngå ri
nigetha wona da kuruta wiro ria mekuhe madute bunge thikuitana thira ngacho kingatha muno bwana kinuthia ugeithia ndu aguthunguri no mere nitumendete muno na niundu wa kwiroragira Njata TV utheri wa ruriri hau niho tugutirihira tabarira ya rucini rwega na kimondo ni gukorwo gicokereria ni ndereti ya mbere sorry tukorwo tugitiriha kimondo ni gukorwo gicokereria na ageni ange nigetha tukorwo tugithomithia maundu meri kana matatu ni ngatha ni undu wa guikara gucaguraga na gutamburaga Njata TV utheri wa ruriri ndugathie haraya ni tugucokereria